Mĩhang'o ya arutwo a grade ya kanana makĩingĩra grade-inĩ ya kenda kaunti-inĩ ya Embu ĩterevetwo gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Mathukuru-inĩ 335 ma junior secondary marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Embu. Akiuga arutwo 97 harĩ 100 nĩ macokete thukuru iria marathomagĩra rĩrĩ wabici ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo irerutanĩria gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru 100%. As a county, we have 335 junior schools within the county, and we are fully prepared to handle grade 9. Actually, grade 9 reported yesterday, and as of today, the reporting is at 97%. We have had all the learners who have come to their respective schools where they were last year. There are very few who have shifted schools. Afithaa ũyũ atarĩirie irathi njerũ 137 nĩ ciakĩtwo mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Rĩrĩa eranĩire irathi ingĩ njerũ 129 nĩ igũkorwo irĩkĩtie gwakwo thĩinĩ wa mweri ũmwe. Phase 1 and phase 2 were done last year. In total, we were able to complete 137 classes. The classrooms that have been finished and the learners are already in. We are also in the process of constructing the 129 new ones under phase 3 and phase 4. These are the classes that we have just finished the tendering process, and we are going to construct within the next 4 weeks. Hamwe na ũguo oigĩte mathukuru-inĩ mamwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kũrĩ na irathi makĩria gũkĩra namba ya arutwo. We also have 34 schools in the county with excess classrooms, and most of these schools are in Manyata constituency, that is Embu North and Embu West sub-counties. We are finishing. Oho atĩtĩrithĩtie kaunti ya Embu nĩ amũkĩrĩte mabuku ma kũigana marĩa marathomwo nĩ arutwo a grade ya kenda, na arutani erũ arĩa matũmĩtwo mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ mambĩrĩirie wĩra. Ngiribotera Arutwo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.